wana by the way mliona huyo wifi yako ameanza kuvaa hizo jacket. Debu mkataze. Karibu sana mwiroreri na ngatho nigukorwo ukiona video shito. Rĩu nikugete na Kieha kinene mũno thutha wa actress ũmwe gũkorwo agĩte muoyo wake. Actress ũyũ na nĩ mũirĩtu mũnini mũno na arakorirwo agĩte muoyo wake na njĩra ya Kieha kinene. Actress ũyũ ararĩ very famous na arakoragwo agĩthaka thĩinĩ wa mũthako ũĩkaine ta mwana wa ndigwa, where she was a hit maker. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ Lucy Mugambi wa Kanyanya Stars Official, ũrĩa nĩwe director wa Kanyanya Films Production, kũrĩa mũirĩtu ũyũ ararutagĩra wĩra. Na Lucy agĩtarĩria na kuuga atĩ actor ũyũ ũĩkaine ta Nonishi, ũrĩa ũrakuire gĩkuũ gĩa Kieha mũno kuona ndararĩ mũrwaru handũ, rĩu nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ Nonishi arakuire akĩheo kana na njĩra ya gũthĩnjwo cesarean section. Na thutha wake kũigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ akĩheo mwana, akoma ndacokire gũũkĩra rĩngĩ. Ndeto ya Kieha kinene mũno na ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ aingĩ mena Kieha na kĩrĩro kĩnene. Kieha kinene rĩu nĩ kĩgomeire makĩria mũno mũthuri wake, ũrĩa ũĩkaine ta Kibe, na onake nĩ actor thĩinĩ wa Kanyanya Films na hamwe na bamĩrĩ yao. Rĩu mafans nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene na gũkorwo magĩcaka ya Nonishi mũno. Aingĩ makiuga matiretĩkia atĩ Nonishi nĩ arĩkĩtie kũhurũka, na magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macaka ya kũrĩ bamĩrĩ ĩno na njĩra nene. Ũyũ akiuga atĩ oh no, kaĩ gũthiaga atĩa, gone too soon, may she rest in peace. Na andũ aingĩ magatũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya to ũrona haha. Rĩu Nonishi nĩ egũkorwo akĩhurũkio kwao mwena wa Naikuru, kũndũ kũĩkaine ta Wanyororo. Nĩ rũgano rwa Kieha mũno. Ngai agiria mũthuri wa Nonishi maithori o hamwe na bamĩrĩ yao, na mahe rĩũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ngatho mwĩroreri nĩ kuona video ĩno.